Nie ndiroiga magiikia koroveti thiinie mambe majikie macoke maikie koroveti nikiriro kia ikaria itura ria mugumoini kasarani county ni ya Nairobi na ria makoretwo makuriirwo maithoni thina wa mai magikogia cioro cia andu kwa ihinda ria miaka miingi no kihane ati kiriro kiao gutire mundu wiringithitie gukiigua mucii wa mbere uria turakora ni wa Maria wa Ngui na uria rugano rwake ruria thinitio ni ruru gwakwa mangiura nie ndaraga njikarite thi na matuikaniirie haha ona ndura thibitari ni undu wa kugwa ciuingi ona thia na mutirimo uyu ndinaguo na mboroti ino hatire barabara ituriketie mboroti yakwa Makinya manini kuma kwa Maria wa Ngui turacemania na Steven Mudia wa Githaiga na uria enaguo ya kuona nyumba yake ni yambitie kwa mburoni maĩ maya na maria maumaga nyumba cia andu merekeirio na kwao maĩ maya nĩ matũreheire thĩna mũingĩ mũno mũno na ũngĩrora nginya kĩara gĩkĩ gĩakwa kĩmwe kĩrengeirwo haha maĩ-inĩ maya ngĩgeria kũruta ngari yakwa ĩkwamĩte mũtaro ũyũ ngĩgucia ngĩrengwo kĩara maĩ maya nĩ macokete magatũthũkia mĩĩrĩ makaingĩra nyũmba citũ ikakorwo tũrĩ ahehu still ona rĩu ndagĩka ĩno ũngĩrora kũgũrũ gũkũ gwakwa nĩ kuohe na bandage mbica cia kũhahithia ngoro nĩ cia ũrĩa marakĩra magereire igũrũ rĩa maĩ maya oro ũndũ ũmwe na kuoya macembe nĩguo meherie gĩko kĩrĩa gĩkuanĩtio nĩ maĩ maya na magĩtarĩria marauga atĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mbura magithagio toro nĩ thĩna ũyũ wa maĩ maya makarara magitana meitiriro kwanja riria kwaira niguo mahinguragira cioro ciao niguo ithere kihumo kia mai maya ni giki kuria mundu uria waheirwo kandarathi ya gwaka barabara onereirie mai magikogia cioro na nyumba-ini ciao kieha kinene ni ati kihera kiuru ni kimakoraga nyumba-ini ciao na oho miberethi ya mai maria manyuaga igereire giko-ini giki Rĩu mũruke rĩu nyuĩtwĩ nyũmba ona njũragia ciana mathiĩ marore nĩkũkũmĩtwo ka nĩkĩĩ gĩthiĩte na mbere tondũ nyũmba ĩiyũrĩte mũruke mũngĩrora haha mũbaibũ ũyũ wa ngirini nĩguo wa maĩ ma kũnyua na rĩu harĩa wohetwo na blada wohetwo na mũbira na nĩ ũthiaga gũkarekania na gĩko gĩkĩ to nĩ maĩ ma kĩoro nĩkĩingĩraga maĩ marĩa tũranyua mĩrimũ ĩrĩa ĩmakũrĩire maitho nĩ tũrwaraga mũno korera Haruo na mungiroria mai mara kuna mabana mabana mburaki tondu ni siwenji andu cierekeru aba na kuringana na ikaria ya nari amena maruru maingi mugiti ati ona nyumba cia andu aingi ni cia mburito ni mai maya age makeigatwo kuma nyumba ciao ona nyumba no murona haha ni yumite andu ndi gutingi ikareka ni muruki giko gyo the giuka gikaruga mo murango ini giko gya tumia diapers mesufa ya johi Rĩu kĩrĩa metereire nĩ kuona kana nĩ kũrĩ mũndũ ũkũmakuatha na arĩ matige kũgirĩka. Ona thengia wa thirikari gũthingatithia atĩ no nginya andũ maige ũtheru na njĩra ciothe nĩguo megitĩre na mĩrimũ ta COVID-19 kũrĩ aikari a mũgumo-inĩ Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩkĩ no ta kĩroto gĩtangĩkinyanĩra amu matigĩtwo makiuga atĩ maraina ndaci na mĩrimũ ta korera. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mũgumo-inĩ Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Njeri wa Wambui.